Nĩ ũrarĩire irio ciĩna nyanya, icio nĩ mau nĩ mahũa maiganu. My sister wĩ mwega? Kwega biũ. Ũhoro waku? Mwega. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Miriam Waithĩra wa Njikũ. Miriam Waithĩra. Ndĩrenda kwarĩria mũthuri ũyũ nake. Mũthuri wĩ mwega? Kau nĩko karagia. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Ti mũũru. Wĩtagwo ũ? John Mwangi wa Irimũ. John Mwangi wa Irimũ. We gũkũ mũkĩte naũ? Njũkĩte na Miriam Waithĩra wa Njikũ. Nũ harĩ we? Nĩ mũtumia wakwa. Nĩ mũtumia waku. Nĩkĩ thĩna nĩ ũrĩkũ? Thĩna nĩ mwarĩ wa nyina worire. All right. Thank you. Gũkũ kwa tabarĩra ya njanjo ndĩrenda kũnyita ũgeni, na maya nĩmo maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩruta, na nĩ kũhe mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ na mwĩhoko, na rĩu ndĩna ageni akwa, na ndĩrenda kwanjĩrĩria na ũcio mwarĩ wa nyina worire. Your sister orire rĩ? Orire 2016 December. 2016 December. Orire kũ? Orire Stadium. Atigirwo nĩ mami. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka igana? Hĩndĩ arĩ na mĩaka 6. Your sister tũraria ũhoro wake etagwo ũ? Etagwo Joyce Wangui. Joyce Wangui. Wangui. Aya na 6 years, eh? All right. Nĩguo 2016. Nĩkĩ mekaga Nyayo Stadium? Mami nĩ athiaga Nyayo Stadium mũno hau Bama. Karĩ mwendia wa arĩ mũhunjia. Arĩ mũhunjia. Na nĩ akinyĩrirwo nĩ kahinda kĩigua nĩ araigua ũru mwĩrĩ, akĩmũtigĩra mũtumia mũratawe wetagwo nyina Acirũ wendagĩrio hau. Amũtiga nĩ athire thibitarĩ. Thibitarĩ athire kũ? Kenyatta. Na agĩtuĩka nĩ anina thikũ 3. Admitted kana? Rĩu ũrĩa itamenyaga kana nĩ admitirwo kana nĩ atĩa gwathire no ugaga aninire thikũ 3 thibitarĩ. Na tondũ Kenyatta mũndũ akĩadmitwo no nginya bill ĩrĩhwo rĩ. Nĩ mũrona ta nĩ mũnyue nĩ mwarĩhire bill? Gũtirĩ bill twarĩhire. Rĩu ũcio nĩ ũhoro ũrĩa mami aheire rĩu. Ndĩrenda tũcoke na thutha tondũ ndagĩtarĩ gũtirĩ kĩũria toragia mũndũ. Njũrie baba wanyu eho? Nĩkĩ? Ndiũĩ nĩ ndimũĩ nderetwo ũguo. Okay, aya. Baba wa kana gaka nĩguo ndĩroria. Ona ndarĩ ho. Ani ndiũĩ. Okay, reke tũtige gũthiĩ kũu. Kĩũria kĩngĩ ngwendaga gũkũria. Maitũ guo rĩ, na ndagĩtarĩ oragia ciũria ciothe. Nĩ akoretwo ena thĩna wa meciria? No twarealizire thutha after mwana orĩte. After mwana orĩte. Agĩthiĩ kũu athiaga kũhunjia nĩ mathiaga na mwana ũyũ? Mwana ũyũ nĩ athomaga? Aca. Tondũ mwana mĩaka 6 nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthoma. Katigu mwana nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthoma. Tondũ ndĩrona twana tũraingĩra thukuru twĩna mĩaka 3 agathiĩ gamba gũthaka. Agagĩthiĩ rĩu ĩtagwo baby class kana? Koguo magĩtuĩka mwana nĩ akeneana. Na mwana ũcio ndarĩ nĩ ndoigĩte mwĩna mbica ĩyo? Ya mwana tũtirĩ no ya mami. Okay, ngwendaga ndoigĩte yũke ya mwana. Ĩra ũmũhe akĩtigĩra mũtumia ũcio watigĩirwo mwana nĩ mwĩrĩga kuonana nake? Tonanire nake rita rĩmwe. Oigire atĩa? Na akiuga nĩwe wĩna mwana. Na agĩtwĩra mwana cukuru. Kwarĩ on Thursday. Agĩtwĩra Sunday rĩ nĩ mokaga hau mena ciana ciake. So agĩtwĩra Sunday ĩyo tũgathiĩ nĩguo tuonane na mwana. Rĩu mami nĩwe watũtwarire ho. Akĩmũtarĩria ndĩ mwarĩ. Mũkĩrwo mũge Sunday? Sunday ĩyo twathiĩ rĩ twakorire mũtumia ndarĩ ho. Nĩ mũĩ kũrĩa aikaraga? Aca. No tũkĩrĩrwo tweragwo aikaraga Mũkuru kwa Njenga. Mwana etagwo atĩa? Joyce Wangui. Joyce Wangui. Haya, nake mũtumia gũtigĩrwo mwana? Ndimũĩ rĩtwa rĩu ndamũmenyire Wacirũ. Wacirũ? Wacirũ. Mũtigi ndũgakĩũririe etagwo marĩtwa make atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũmũĩ rĩtwa rĩake hau. Nĩ ndorĩrĩirie biũ. Mamu wanyu ndoĩ Wacirũ etagwo atĩa? Onake rĩu ona nĩwe waheire rĩtwa rĩu Wacirũ. Nĩ haha Bama? Bama. O hau station ya Kobil ya maguta. Endagia kĩ?
endagia ho matunda no hindi yo twamukorire endagia chipo na bajia. Chipo na bajia. Na hindi yo wamukorire kwari 2017. 2017. January. Okay. Inyui aikari ya mwena wa Bama ni njui ni munajigua na ni twai na murata witu na njogu etagwo Karikwera kendagia nyama Karikwera na arata itu wa haria Bama haria he fetro-ini ya Kobil noti fetro-ini fiu detikando he mutumia wetagwo Wasiru wendagia chips na bajia ni atikiirwo mwana wetagwo Joyce Wangui tumia wetagwo amonye etagwo atia Esther Wanjiku. Esther Wanjiku weho wahunjagio ro hau na riu thutha-ini ni akoretwo atari fiu agikorwo ni muranjigua na ni mwe mutumia uyu no twende neane mwana kwi family yao murugitwo Joyce Wangui akiona na miaka 6 gwisia ni ayo iritwa riake. Joyce Wangui, kama unatusikia tuko na sister yako hapa na wanakutafuta. Ndenda gukunengera ndagika imwe niguo tuthie rugano iro rungi 1 minute rore kamera ya waririe Wasiru na waririe your sister umwire riu agikorwo korite na miaka 6 gwiciria riu Joyce na miaka 8 ena 10 years aya ndeto mwaririe thaici. Wasiru nini Waithira sister ya Wangui. O haria uri ni njui ni uranyona na ni uranjigua. Ndakuhoya tu thiini wa ritwa ria Ngai unjokerie mwana witu to ndiragirika muno Wasiru. Na ni we wega nginya no aikinyirwo ni riboti mami ni eherire. Murehe tu to ndire na family ingi ingikorwo ndi nayo hatari na mwana witu. Terere. Pole. Mamu wanyu ne kuete? Akuire ri? Last year niguo mwamuthikire? Pole sana. We Wasiru tia guikara na mwana wene rehe mwana guku gwa Kameme jariria tia guikara na mwana wene riu maya nimo maundu maria macoka mugatigira ciana cianyu na ciana cia ciana cianyu nginya ruciaro rwa kana magaturaga mariraga ni tondu wa cucu wao wekire mistake. You can correct that mistake rucini rwa umuthi neana mwana ni njui waneanite mwana na ngoro njega wanetwo mwana na ukimuiga na ngoro njega. Please neana mwana Wasiru uria wendagia bajia na chips haria handu hegwitwo Bama petrol station ini iria ya Kobil na wendagia bajia na chips na watigeirwo mwana ucio mwana etagwo Joyce Wangui na sister yake guku. Ngai akurathime ugicokia mwana wene. Na ndirenda gukuririkania ati riu thaici ni ndarikia riu kiruga tugwika ndirenda tu o gukuririkania riu gwandikwo nako. All right. Aya ndirenda tuthie break ya ndagika 2 na mundu sister ya Wangui riu ndenda kindu kiria mugwikari ni mukuma ni mukora no ngari details yanyu ni ngucienda niguo tonto kuruta wira uyu na Ngai toro murathima na mwike wega. Ndira kuhuthira nyamu eno engi murwa ithaitũ ni tondu ndirenda